na muthenya wa umuthi nitukite ni undu wa gwicuhudia uhoro urathie na mbere na no nyende kuga riri uhoro uyu wekekire ni ndahurirwo thimu na ndagiuka tugikigena ihinda ria gukiaraniria na family ona tugikihoya turi hamwe na kumane na hau ni tukoretwo tugikifuatana na uhoro uyu na tukiaraniria hamwe na thirikari nigetha mihango eno hiyo na ihoya ritu rire tungihoya ni undu nituona uhoro uyu no wa ihinda inene muno ngigekika na family igakorwo na ihinda irito muno haha no tuihoe kugia na maundu mangituma uhoro uyu kahiuha nigetha undu to riria wekika ukahiuha na ihenya no karikirira wega no riu ni twagicokia ngatho tondu uhoro no wakinyanira muthenya wa umuthi na riu mathiko tugathikana muthenya wa Jumamothi giikaro-ini giki. Sifu uria unyitiriire ni arikia gukinya ukwambiriria na ritwa riaku mwikwiro uyu aikio ngono riu eku. Thank you muno. Amaritwa njitagwo Lawrence Kanja wa Mwaniki ni assistant chief wa itura riri ya Gacharage-ini ni ndugamiriire Kiriti location. Muthenya uria twanyitire mwikwiro ni twamunyitira tugimutwara thiini wa station ya Nyakianga na ni arikitie gutwarwo igoti-ini na agetikira niwe wekire giko giki na ndagika eno ahingiritwo thiini wa Kiria-ini station police station ni undu wa investigation o uria irathi na mbere to ni kuri maundu maingi muno arayararire ni araugire uria mwikire na kiria huthirire na ndagika eno DCI na ofisi ya area ihusikanaga na uhoro ucio thiini wa area eno na ni wira ucio marathie na mbere kuruta. Muthenya wa ira ni arakinyirio igoti-ini. Muthenya wa ira ni arakinyirio igoti-ini na aretikira thitango na arauga niwe wekire giko kiu. Wita Sifu arauga niki giatumire atabanie giko ta kiu. Ona ndari araheana gitumi ki undu ucio no kuga arauga no kiundu giokire thiini wa meciria make. Kuoguo ndari arauga niki gitumi gia gwika giko kiu. Thengio muno ni njui ni tugukorwo tukiaraniria na andu angi o aitura riri aria maumite ngongo na ngongo guka kwirorera mihango eno iria iratwarithio na mbere na utoguo ndauga ni ati maabitha aria maratwarithia na mbere mihango eno ni abitha aria aguthuthuria ngero cia wiki nai guku bururi-ini hamwe na maabitha a borithi na hamwe na maabitha aguthuthuria miri na riu utoria ndaugugite ni ati mihango eno ni hindi iratwarithio na mbere na kiria gitanyitwo ni ati wona mwiri uyu warikia akumburio haria uthikitwo ugukorwo ugitwarwo kana ugitwarwo mochari nigetha maabitha aguthuthuria miri makorwo magithie na mbere na gugiruta wira wao na koguo twi guku tuguthie na mbere na kumenyithia kana haririria mohoro nigetha thaa imwe na thaa 3 hwaini turehe mohoro maya na njira nyandanduku. Andu-ini ha muhuri mbica witu Dennis Kabiru kuma Kirimahiga Gatunguru Mathio ya kaunti ya Murang'a ritwa riakwa ni Victor Kinuthia ngucokeria mwaro. Thengio muno mundu gwitwo Victor Kinuthia tugithi na mbere ni ati afitha a ngwataniro ya Red Cross ni maheanite uteithio wa irio kuri family igana ria 50 kuma mwena wa rugongo wa Tharaka kaunti-ini ya Tharaka Nithi na muoroto wa kunyihia maruru ma ng'aragu. Matura ma Kanjoro, Gaciongo, Gathangasini na Ntoroni ni mamwe ma matura maria mahutitio ni ng'aragu na hindi yo ruhonge ruru rukaingiria family 500 mubango-ini wa kuheagwo ciringi 5,000 o mweri cia kugura irio. Wangari Maria wa Muigana ena riboti eno. Itura-ini ria Kanjoro aikari maramukirwo uteithio wa irio wa kumatirithia matuku maiganona kuona wagi wa mbura na gucenjia kwa imera gucungiriirie gicigo giki kugumirwo ni ng'aragu. Eneo hili limekuwa hit by the drought so much. The entire 4 locations of the Tharaka North has been hit and part of Mukodhima division, which is Ntoroni location, has also been hit by drought. Nimepewa msele, makuta na sumbi. Sasa leo nitakuwa mzuri sasa. Tunasema asante kuendelea utusaidie hivyo. Mburi kinyesha tutasema ni asante kwa Mungu. Aikari maugite micii mingi ni koretwo ikirarira na ciana ikaremererwo ni guthie thukuru kumana na wagi wa irio. Waendi shule, wako nyumbani, karo iko na susumbua sana. Sasa hivyo tunaomba msaada wengine waitokeze watuletee msaada kama huyu. Murugamiriri munene wa ruhonge rwa Red Cross kaunti-ini ino augite makiria na kuheana uteithio wa irio oho ni mari na mubango wa guteithia aikari a itura ria Kanjoro na mbeca cia kumahura njeki o mweri. We are doing specifically 4 interventions. We are doing the cash transfer.
where 523 beneficiaries are receiving the cash for every month. Na kuona kurorete kimera kia mbura nini, aikari aya ni mahoete uteithio wa mbegu, thuna, ona kana miungurwa ya mithemba mwanya mwanya ya irio, niguo kuhitana na ng'aragu matuku ma thutha. Mvua ni inakuja ina short while na inapotea. Kwa hivyo ningependa pia wakati mbegu zinapeanwa, zipeanwe katika misimu wakati wa mvua kama huu tunapoelekea mwezi wa 12 hapo, watu wetu wapate kupata mbegu ambazo zinaweza zikapandwa kwa muda mfupi na watu wamepata mavuno kwa muda mfupi. Na ruo ruhonge rwa uramati wa nyamu cia githaka ni rurorio ruhitane na nyamu iria ikoretwo igithukangia irio migunda-ini. Huku Tharaka tuko na shinda sana, hakuna kitu tumevuna kwa shamba, tena mito imekauka. Sasa tunaomba hata watusaidie, waendelee kutusaidia. Wanyama inatoka huku inakuja kutusumbua huku juu hakuna maji, mtu anakaa, watoto wamepoteza zure. Ona gutuika icigo nyingi kaunti-ini ya Tharaka Nithi ni ciamukagira mbura ya kuigana, gicigo gia Tharaka gikoragwo kiri kiumu na gitiamukagira mbura ya kuigana. Ngiribotera Inooro TV, Getu Wangari Maria wa Muigana. Andũ 300,000 nĩ magomeirwo nĩ ng'aragu kaunti-inĩ ya Garissa. Nĩguo kũhĩtana na ng'aragu ĩyo, thirikari nĩ ĩrugũrĩtie ũheani wa maĩ icigo-inĩ 3 iria kũratuĩka nĩkuo kwĩhĩrĩirio. Ũteithio ũcio ũheanĩtwo nĩ rũhonge rũrĩa rũteithagĩrĩria kũhĩtana na ng'aragu NDMA. Rĩrĩ mĩena ĩmwe ya bũrũri ĩraire ĩkĩamũkĩra mbura, na kuo kaunti-inĩ ya Garissa aikari no gũkaya nĩ ũndũ wa ng'aragu. Kwa ihinda kaunti ya Garissa ndĩkoretwo ĩkĩamũkĩra mbura, na andũ makinyeria 300,000 nĩo kũratuĩka mahutĩtio nĩ ng'aragu o ũndũ ũmwe na mahiũ. Just last week we had human-animal conflict in terms just because of water shortage. We have had a hyena attacking our people, about 5 of them, and they are actually recuperating in Garissa General Hospital as we speak right now. Gũkĩrĩ ũũ, thirikari ĩkĩhũrwo njeki nĩ rũhonge rũrĩa rũhĩtanaga na ng'aragu nĩruo NDMA nĩ marugũrĩtie ũheani wa maĩ na irio cia mahiũ nĩguo gũteithĩrĩria aikari. Leo hii tunataka kushuhudia flacking off ya magari ambayo inaenda kusaidia wale wananchi ambao maathirika, zaidi ya wananchi 300,000 katika Garissa County. Na kwa hivyo ili tuweze kutembea kila mahali, serikali kuu imehakikisha kwamba tumeweka security imara katika sehemu zote za county, ili wale maofisa ambao wanatembea pale kutoka maidara mbalimbali wanaweza kufikia wananchi ambao wako na shida. But the other programs that we are doing is a hunger safety net program, where we have now included Garissa as one of the 4 new counties that will be receiving money from the national government towards alleviation of the scourge that's currently going on. Oho, aikari nĩ matanyĩtwo kwamũkĩra kĩgĩna gĩa kũmateithĩrĩria kũgũra irio. Gũkũ rũhonge rũrũ rũkĩranĩra kwenja ithima iria igũkorwo cienjetwo kwa ihinda rĩa mĩeri 3 yũkĩte nĩguo kũnyihanyihia marũrũ ma ng'aragu mwena ũyũ. We are also providing the strategic boreholes fuel, 1,200 liters each borehole for the next 3 months. We're also providing livestock feeds to the counties, about 5,900 bags of 50 kg. We are also provided storage facility, water tanks to the institution, the schools, health centers, and to the community. Hamwe na icigo iria kũratuĩka ihutĩtio makĩria nĩ Fafi, Lanjera na Mbalambala. Kuma mweri wa 7 Garissa ĩkoretwo ĩkĩamũkĩra ũteithio kuma gwĩ thirikari nĩ ũndũ wa kwara mũno. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kĩmani. Schoolflix Data Pass is back. Now you can watch all your favorite films for free with 100 MB of data from Safaricom. To get Schoolflix Data Pass, simply tap Data Pass in the app and select Schoolflix. Schoolflix Data Pass, 100 MB to watch your favorite film on View Sasa.
hihi no wende kwĩgira handu hega ha gwaka nyũmba yaku ya gũikara kũndũ kũhoreru na gũkũrĩte. Kambuni ya West Hill Shelters Limited nĩ makũreheire Hillside Gardens Muthara, o haha wĩteithie ndagĩka 15 kuma Thika Super Highway. Kwĩna maĩ, thitima, mathukuru na ngari cia ũkui wa mũingĩ. Wĩgwatĩre buroti na thogora mũbacĩrĩre wa ciringi 499 handũ ha 550 wagũra cash. Tũcerere Ruiru Town Gĩtuamba Plaza 3rd floor office number L20 kana Thika Town T Plaza 4th floor. Nĩtũtwaraga andũ mũthenya kuona buroti hatarĩ marĩhi. Ũhoro makĩria hũra thimũ 0727 200 100. West Hill Shelters Limited. Invest today for your better tomorrow. You do your best out there. Let us do our best in here with the disinfecting power of Jake. Because Jake cleans and kills 99.9% of illness-causing germs and COVID-19 in your home. Jake, your family's guardian against germs and COVID-19. Nice and Lovely imetunza ngozi yetu for over 25 years. Sasa inatujali with the best of her jelly na the best of her cream. Sawa. Gundua jelly in cream ya kwanza duniani kutoka Nice and Lovely. Nyepesi kama cream na inalinda kama jelly. Nice and Lovely jelly in cream leaves no grease. Jaribu the best of her na the best of her cream. Nyororo kwa ugali moto keto kwa masonko basi unga ni gani niambie ni gani unga ni gani kama sharaha premia. Mimi ni Bahati, walinijua kama mtoto wa mama, siku hizi wananiita mtoto wa Kafagara. Ni unga nyororo, nyeupe, inanukia na inapatikana kote nchini. Kwa raha familia natumia unga wa Raha Premium. Rĩrĩa wanyita bonathi yaku kana kĩgĩna gĩaku kĩa ritaya, nĩ wega kwĩyũria nĩ biacara ĩrĩkũ ĩngĩ ũngĩhũra nĩgetha ũthiĩ na mbere kwĩyonera kĩndũ o mweri. Cera Maridadi Motors ũthomithio ũrĩa ũngĩingĩra biacara ya ũgũri na wendia wa ngari kana ũkombani wa ngari nĩyo lease selling ũkeyonagĩra faida o mũico wa mweri. Maridadi Motors tũkoretwo biacara-inĩ ĩno gwa kahinda kakĩrĩte mĩaka 10. Ningĩ no tũgũteithie kũ import ngari yaku kĩũmbe na thogora mũbacĩrĩre. Waigithia na ithuĩ kana wagũra ngari nĩ tũrakũhe smartphone. Thimũ nĩ 0798 00001. Gũkũ kwa Alpha Mabati, we customer witũ we wabata mũno, na nĩkĩo tũgũthondekagĩra mabati makũgita nyũmba yaku magĩkĩro kĩa igũrũ. Endia aitũ nĩ mohĩgĩrĩire wĩra-inĩ wao na makwendagĩria kĩrĩa kĩagĩrĩire nĩ ũndũ wa kĩrĩa ũrenda kũgita kũringana na mĩthemba itũ ngũrani ya mabati ĩrĩa tũkoragwo nayo. Wĩcagũrĩre kuma mĩthemba ya marangi matiganĩte na mũigana wa ibati rĩrĩa ũrenda nĩguo ũhonokie mbeca ũkĩgita. Nĩ tũĩ atĩ mahinda nĩ mbeca, na nĩkĩo tũgũkinyagĩria kĩrĩa ũrenda oro harĩa ũrĩ guothe bũrũri-inĩ tegũkũrĩhia na mathaa 72. Tukoragwo Ruiru Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital. Alpha Mabati, the roofing industry, bell ringers. Nĩ mbeca tũratũmĩirwo kuma Rũraya. Ici nĩ cia kĩama. Atĩrĩrĩ, twathiĩ gũkomia mbeca kĩama-inĩ. Kota iguĩte ndagima mena mũgũnda mwerũ. Haya. Kuma Marugũria Ngururi phase 1, ũrĩa Makutano. Thaa ici mena mũgũnda ũgetwo Victory Garden. Kwĩna maĩ? Nĩ maĩ gũkĩrĩ. Ndiĩte tunidi. Taito nĩ kũrĩ tondũ nginya arĩa magũrĩte Nguruni na arĩa magũrĩte Makutano othe mena taito. Thitima. Thitima nĩ kũrĩ na ũmenye no ndagĩka 10 kuma Kangundũrũri gũthiĩ Victory Garden. Tũtigĩthiĩ. Na nĩ ma nĩ kwega. Nĩ kwanja mũtu arĩa hakuhĩ na neighbor. Nĩ marendia atĩa? Wĩ magĩcangĩte biũ akĩrĩ 380 na no ũrĩhe na mĩeri 6. Nĩ tũkĩoe hau. Nĩ ciana itikana mũrie ndagima makĩgaga mĩgũnda mwarĩko. Na nĩ ma. Novi. Wakenya wengi wanaendelea kushiriki na kushinda $300,000 kwenye Shabiki Major Leagues Jackpot.
Kwa majina naitwa Joel Mrenyo Chudo. Nimefurahi sana kushinda hii shabiki Major League. Nimekuwa mshindi wa shabiki tuko. Kwa majina yangu naitwa Daniel Kimweti Kirui. Ni mara yangu ya kwanza kushinda hii shabiki. Naimiza wale wenye hawajacheza wajaribu kucheza tena.